più occhierà un murà, anche tu in carica tu che ne andrà, perché io ho parlato di Gesù, in carica tu che ne andrà, ne conto anche, quando è nella che credo io, ma quando è la diguito, ma quando è la poteria uito, ma quando è la coro uito, e tu alle accurere un posto non è davanti a io, veo a venire tu posso ancora con me io, dentro le tue cose che gli ha dato Geova, venga in poti con una motora muoio, sei no alle tue a Gesù, no a venire muoio da me, alleluia, no a venire, no a venire Geova. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa Ngai atuĩte athingu gũtirĩ ũngĩhota kũmacirithia
na gutiri mundu ngihota gutitika cira atwarire ngai amwire ati ngania ngania ni tondu ngai niwe mumatuia thingu ona ningi ni mwathani witu Jesu wakuire nigetha tutuike uguo tondu ti ciiko citu kana kwirutanaria ni undu ucio ni ndirakigoca ngai ni tondu uguo uhoro ucio ona ni undu wa gikuo kia mutharaba wa mwathani witu Jesu ni ngocaga ngai ni kumenya ni ngwikite mugai mugai hamwe na mwathani witu Jesu na ngatuika wa mwiri umwe nake ona ningi uhoro wa ciaraniro iria ciothe ciaranirirwo koniĩ Kristo na rũciaro rwake rĩu niĩ nĩ nduĩkĩte wacio na toniĩ tu no nĩ andũ othe arĩa mamwĩhokete na magaikaraga metiranĩtie nake mwathani akĩrĩ mwĩhokeku ndĩrenda njoe ihinda rĩrĩ na kanya gaka gakumbũra ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ arĩkuo mwathani witũ Jesu nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo wakũciarire na nĩguo ũthiaga na mbere gũtwerũhia na nĩgetha tũgĩe na riri ithuĩ twĩtĩkĩtie na kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa ngai nĩguo hinya wa gũtũma mũndũ wothe wĩtĩkĩtie ahonoke mwathani akĩrĩ mwĩhokeku ndĩrenda gũtonya ũhoro-inĩ ũrĩa ũretwo ngĩrutana rutĩra iramu ciakwa tabatharĩ tondũ ũguo ndĩrariganĩrwo ũguo ndĩrenda gũtonya ũhoro-inĩ ũrĩa ngoretwo ngĩrutana na ngoretwo ngĩaria ũhoro ũretwo kwenjera ibuku rĩa Aroma kwenjera ibuku rĩa Aroma nĩguo ũhoro ũrĩa ngoretwo ngĩrutana kana the study of the book of Romans ũguo ũhoro ũcio rĩ nĩguo ngoretwo ngĩrutana na ndĩrenda gũtwarithia na mbere nĩgetha tweerere arĩa twatigĩrĩire na o mbera rĩ itanatwarithia na mbere njĩtĩkĩriai twambe twĩririkanie na nĩgetha tũcoke rĩu twerere kuma arĩa twatigĩrĩire mwathani akĩrĩ mwĩhokeku na nĩ twaranĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na twathomire thĩinĩ wa Arome ĩmwe mwari wa 15 na mwari wa 16 twakonsentrĩtire na mĩario ĩyo ĩrĩ na kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ yakwarĩ njikaraga ndĩharĩirie kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega na tũkĩona ũhoro ũcio mwega nĩ Kristo Jesu ũguo kiugo kĩa Ngai gĩgĩtũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ o mũndũ mwĩtĩkia nĩ arĩ na ithenya rĩake we mwene atue matua make we mwene ategwaterera mũndũ ũngĩ ategũcũthĩrĩria mũndũ ũngĩ we atue itua rĩake we mwene rĩa gũkorwo akiumbũranagĩra ũhoro ũrĩa mwega na no nginyanagia aikarage aharĩirie ũguo nĩkĩo aumire nĩ hakwa njikaraga ndĩharĩirie ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩharĩria kumbũranagĩra ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ arĩkuo Kristo Jesu na tũkĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩaguo rĩ kwĩna maũndũ marĩa ũtabatie gwetagĩrĩra mũndũ ũngĩ kana gũcũthĩrĩria mũndũ ũngĩ tondũ andũ aingĩ rĩ thĩinĩ wa ũthamaki rĩ manacokio thutha na managa gwĩka maũndũ o marĩa Ngai anamatha marĩa Ngai anekĩra thĩinĩ wao ona kumbũra ũhoro ũcio mwega nĩ tondũ wa kũrirai na arĩa angĩ wa gwetagĩrĩra andũ arĩa angĩ ũgaikara ũcũthĩrĩirie andũ acio angĩ nĩgetha wĩke nĩgetha kumbũranagĩre ũtekũmenya atĩrĩrĩ ũcio wetereire rĩ rĩngĩ weteharĩirie rĩngĩ weteharĩirie tondũ ndarĩ rĩndĩ gũkorwo akiumbũranĩra ũhoro ũcio mwega ũguo nĩ rita ritũ o mũndũ na rita rĩake rĩa gũtua itua o mũndũ o mũndũ rĩa kumbũranagĩra ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ tũikarage twĩharĩirie nakuo kwĩharĩria rĩ tũngiuga o mbere kwĩharĩria nĩ kwĩharĩria no nginyanagia ũkorwo nĩwoete ihinda rĩaku we mwene rĩa gwĩka study rĩa gwĩka study nĩkĩ tondũ ũhoro wa Ngai rĩ mũndũ ndakũragĩrie toro ũhoro wa Ngai rĩ ndũngĩrutwo na kĩoneki ũhoro wa Ngai
no kinya either we ofe na ruta ihinda riaku ria kuthoma biblia ria gwika study kana wigua ora twagwetera rutana hindi iyo niguo ngai akiota gutuma thiini waku kugie na ũhoro ũrĩa mwega ĩndĩ ũngiuga atĩ ũkome ũrĩa ũngĩũguũrĩrio kĩrĩkanĩro-rĩ ũhoro ũrĩa mwandĩke-rĩ ũhoro ũcio gũtingĩhotekeka nĩ kũndũ ũrĩ nĩ ngai nĩ atwoete bibilia ũguo ndĩkũinya twoete rĩu ũrabatara gwĩka atĩa kwamũra ihinda rĩaku we mwene nakuo kwamũra ihinda rĩa gwĩka stathĩ rĩa gũthoma kwamũra ihinda rĩa kũhoya tondũ ũhoro-rĩ nĩũtwaranaga na mahoya ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria njikaraga ndĩharĩirie kũhunjanagĩria ũhoro ũcio mwega na gũikaraga wĩamũranĩtie nondũ wothe ũrĩa ũngĩkũrigica ũkwamũranie na gũkorwo ũkĩumũranĩra ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ arĩ kuo mwathani witũ Jesu ũguo ĩkiuga rĩu nĩ ithenya rĩa mũndũ na rita rĩake rĩrĩa mũndũ na rita rĩake harĩa hothe-rĩ nĩ ithenya rĩaku angĩkorwo wĩ mwĩtĩkia angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai rũciaro rwa Kristo Jesu nĩ ithenya rĩaku rĩa gũikaraga ũkiumbũranagĩra ũhoro na tokurucĩri tuo rĩbanga tokũbeni ĩyo rĩbanga tu nginya mũndũ ũmwe ũrĩa mwĩnake wekora wĩna mũndũ ũmwe tiga gweterera kĩrĩndĩ ũcio nĩwe ũretwo wambe ũmbũrĩre ũrĩa andũ wahota gũkũrĩra ũcio kũrĩa-rĩ ĩina nĩ wĩra-inĩ ĩina nĩ mũciĩ ĩina nĩ barabara mwena mũndũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ithenya rĩaku ũhoro ũcio wetĩkirie ũhoro ũcio ũtũire wĩraga nĩ ũndũ waguo arĩguo Kristo Jesu ũmbũranagĩre nĩgetha andũ maũmenyage na maũtaũkage nĩgetha andũ maũmenyage na maũtaũkage twanyitana so tũgĩthiĩ hau rangĩ tũkĩona atĩrĩrĩ atĩ ĩkiuga nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega-rĩ arĩguo Kristo ndingĩũconokera ndingĩũconokera nĩkĩ tondũ nĩmenyete atĩrĩrĩ atĩ nĩguo hinya wa Ngai ũhoro ũcio mwega bibilia yagĩkwĩrauga nĩguo wĩna hinya wa Ngai ĩndĩ bibilia yagĩkwĩrauga the gospel is the power unto salvation ũguo ũhoro ũcio mwega nĩguo hinya wa Ngai ũguo gũtirĩ ũhoro na hinya wa Ngai kando wanyitai ũguo ũhoro ũcio mwega nĩguo hinya wa Ngai wa gwĩka atĩa wa gũtũma mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie wĩtĩkie ũhoro ũcio mwega arĩguo Kristo Jesu mũndũ ũcio akahonoka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũhonoka ndũngĩhota kũhonoka unless ũkorwo nĩ waigua ũhoro ũrĩa mwega unless kũrutanĩrio Kristo unless kũrutanwo mwathani witũ Jesu andũ mamũmenye mamenye wĩra ũrĩa arutire mamenye ũrĩa moretwo mamenye ũrĩa makũrĩtwo matingĩhota kũhonoka nĩ tondũ andũ matirĩ angĩ matirĩ metĩkia ũhoro atĩ ũhoro nĩguo hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie akahonoka andũ tondũ angĩ matirĩ mamenya ũhoro nĩguo ũhoranaga nĩguo ũhonokanagia maũndũ marĩa mohoragwo harĩmo moretwo harĩmo nĩ mwathani Jesu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire matũire mamethaga nginya ũmũthĩ ũyũ kwĩ andũ matũire mathiaga na gũkona na gũkona na gũkona na kũrĩa methaga kworwo ĩndĩ matekũmenya na magakorwo makĩgererio njĩra-inĩ itiganĩte nĩgetha mohorwo magĩkinyagio maũndũ matiganĩte nĩgetha mohorwo maũndũ mareganĩte na ũkai na ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha tu mohorwo ĩndĩ matirĩ mamenya atĩ ũhoro ũrĩa mwega ũcio nĩguo hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ wothe etĩkĩtie wĩtĩkĩtie ahonoke ũguo kũrabatara kĩ andũ mekwaga gũconokera ũhoro ũcio yes nĩ ũcambithĩtio yes nĩ ũnyararithĩtio yes
andu aria meitanagia na uhoro ucio nio maratunyana nio maraugombocania no ringa na wara na maheni wona uhoro ukinyararuo na akiaria uhoro wa uhoro wona nikuga kristo wona kristo o taguo twerwo na ndeto icio ciekuo wona kristo akinyararuo ni tondu ni munyararithie nitwanyitana uhoro-ini ucio wona akirumuo aria mbere kumuruma ti acio aria mbere kumuruma ni acio maitanagia nake tondu ni maregire andu ni maregire hinya wa uhoro ah my god andu ni maregire hinya wa uhoro tondu uhoro wa ngai niguo hinya wa gutuma mundu wothe uria wawitikia aonoke tokionatia ni kuonoka o mbere hari wehia tondu thiini wa mathayo emwe mwari wa twenduanu ikiaria uhoro wa jesu ati na hindi iria akaguaranirio ati kana kauri gagatuo jesu na niko akaonokia andu ake maume wehia-ini maume wehia-ini uguo uhonokio uhonokio kiugo kia ngai ni kiraria uhoro wa uhonokio na njira ithatu uhonokio wa mbere ni kuhonokio kumari wehia-ini kuhonokio kumari wehia-ini acio ni a kristo jesu aria maonoketio kuma wehia-ini ni saini ya ati mundu ucio ni wa kristo etikia ni tutigei gutumumara na gutumumario ngoro citu ni tukuranei aria mari a kristo nikio andu matarakurana so kuhonokio hari wehia ni atia ngiuga atiriri kuhonokio ni hari wehia o mbere ni kurekerwo wehia witu na tugacoka kuririkanwo rikana ri ni ngai uguo ni twathambio uguo ni twatherio ni two tuo uthiku wa ngai ni twamurwo uguo ni twarekerwo wehia witu ni twahonokio hari wehia witu na matu kuhonokio hari wehia to uguo tondu kwi andu marutana o uguo tu to uguo tu ndeto iyo ni iri gicunji kingi kuhonokio hari wehia gicunji gia keri ni gutigithukanio na wehia hinya wa wehia ri ati ni wamuranio naguo hinya wa wehia ni ki ni watho aria mathamakagirwo ni watho acio maturaga me ngombo cia wehia na gutura upraktisaga wehia thaa ici turona itharia turona andu aganu andu maratunyana andu mena ungumania nginya thirikari-ini na kundu gutiganite no andu acio ni etikia ni etikia tungithii na mbere na uhoro ucio guo na guku mbere ukaugaga wi mukristiano uga wi mukristiano ukagathira tondu ni kuri wa kristiano ni sitaki tondu umehokaga uhoro wa wega waka wa kai uguo na ngeiya we aria usawa ende uhoro ucio nduwana uguo kuhonokio hari wehia ni kurekerwo na ndukaririkanwo ri ona kwamuranio na wehia ucio uguo ti ukarekerwo we uka decide gutuuraga wehia-ini ucio aca kuhonokio hari wehia ni kurekerwo nduri mutuire riu uria jesu erire mutumia mutumia uyu no agutuira atiri ona nie ndina gutuira thie na tukacoke kuihia thutha uyu thie na tugacoke kuihia kuhonokio ni kuu hindi iria gutigaga waganu nigetha uhonoke gutigaga waganu tondu ni wahonoka uguo tondu wina hinya wa experience ha wina hinya wa experience tondu uhoro uria wa ma niguo hinya wa ngai andu ni marenda uhoro no ni mararega hinya ucio ni mararega hinya ucio uria wohoranaga hari wehia na kuhorwo hari wehia ugakora riu maundu macio ma kimwiri ni wamanyarara kuma thiini wa ngoro yaku ni kuhonokio hari wehia na matu uhonokio wa keri tukiona ni kuhonokio hari marakara ma ngai uria utoraga muoyo na kindu gia gatatu ni kuhonokio hari kuhonokio hari hinya wa nduma na gikuyugaga watho wa nduma githungu yugaga hinya wa nduma tondu
wathori nikuo nikuo wachangiagira thaino wakoro cia gukorwo na nduma niki tondu wathona onyitite watho twari na hinya o wothe wateithagia mundu naguo nigetha ohote gutoria maundu ma kimwiri iri riu nitwohetwo hinya twi utheri-ini na ithuĩ twĩ ciana cia utheri no na ithuĩ ene tũrĩ athe tũrĩ ũtheri nĩ tũtuĩkĩte ũtheri o ta ũrĩa Kristo Jesu atariĩ ũguo tũtingĩgwatia atĩ rĩu wĩikarage waganu-inĩ wĩikarage rĩhia-inĩ wĩikarage wĩkaga maũndũ mothe ma kĩmwĩrĩ kũhenania kwaga kũrekanĩra bitterness ĩtahana thĩinĩ wa ngoro cietĩkia nĩtwĩhũgei ũhoro wa ngai nĩguo wĩna hinya ona ũngĩkorwo nĩ ũcambithĩtio kiugo kĩa ngai gĩkiuga atĩa atĩ niĩ ndingĩũconokera tondũ nĩ ũĩ atĩ ũhoro wa ngai yes ng'ania nĩagana yes ng'ania nĩagarũrũka ĩndĩ nĩ wega kũmenya ũhoro wa ngai ũcio tiwe ũhoro wa ngai niĩ ndirĩ ũhoro wa ngai nĩ kũrĩ ũhoro na nĩ kũrĩ niĩ niĩ ndĩ mwana wa ũhoro nĩwanyitai ndĩ mwana wa ũhoro mwĩtĩkia nĩ mwana wa ũhoro tondũ twaciarirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega tũgĩtuĩka ciana cia ũhoro ũguo nĩ kũrĩ ithuĩ na nĩ kũrĩ ũhoro wa ngai tũtirĩ ũhoro twĩtĩtwo kumbũraga ũhoro arĩguo Kristo so hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a decide gũikaraga na gũthiagĩra maũndũ-inĩ ma kĩmwĩrĩ nĩ twambũranagia ũhoro na mũndũ ũcio tũkamenya ũhoro tiguo ũhana ũhoro guo nĩ mũtheru mũndũ ng'ania-rĩ mũhunjia Paulo-rĩ nĩwe warega na weregenyũka nĩwe warega gũikara ta ũhoro nĩwe weregenyũka nĩ twanyitana ũhoro-inĩ ũcio na niĩ ndĩ mũtungati na niĩ njĩtĩtwo nĩ mwathani ndĩ ndungata ya kũheaga ng'ondu na tũgondu ciake gĩa kũrĩa na kũrĩithania ng'ondu na tũgondu twake ndamenya nĩ ndeka ũguo ngarũgama haha nĩgetha nyamũranie niĩ na ũhoro ũrĩa mwega tuge arĩ na ariũ a baba nĩ ndĩrenda kuga na nĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha tondũ nĩ thiĩte mũgarũ na ũhoro ũrĩa mwega nĩ ndĩranyitirwo ndĩ waganu-inĩ ĩndĩ ũguo tiguo ũhoro ũrĩa wa mũhana niĩ nĩ niĩ ndĩreregenyũkire no he ihinda rĩa gũikara ta ũhoro ũcio rĩngĩ he ihinda nĩ kuga no wamũranio mwaganu waku na ũhoro ũhoro wonania nĩ mũtheru so ũhoro ũcio tũtikaũconokere tũtikatigithĩrie kumbũrĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio tondũ nĩguo hinya wa ngai wawĩtĩkia ndũngĩhota na ndũngĩhota gũtũra mũtũrĩre ta ũrĩa watũraga impossible no gũkorirwo ũhoro wa ngai ti hinya na ũhoro wa ngai nĩ tũhũ nĩ kĩndũ tu gĩa kugaga kĩndũ tu gĩa kugaga no hatirĩ hinya wĩho gũtirĩ impact ĩho nĩ twanyita na ũhoro-inĩ ũcio ũhoro wa ngai nĩ hinya mũndũ wĩtĩkia no nginya impact ya ũhoro wa ngai yonekanaga nginya mũtũrĩre-inĩ physical ũyũ tũratũra na andũ arĩa matarĩ etĩkia andũ acio makamenyaga na acio nĩo mabatiĩ kũmenya mũno tondũ nĩ marona ihania kĩrĩ mwĩhokeku ndĩrathiĩ tũthiĩ hau hangĩ next kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩa ũguo nĩ tuonire ũhoro wa ngai nĩguo hinya wa gũtũma mũndũ wothe wĩtĩkĩtie akahonoka kũhonoka nĩ including kuohorwo kũhonoka nĩ kuohorwo gũkũũrwo kũu wothe nĩ kũhonoka ũguo tũngĩtuĩka biũ biũ wĩna ũhoro ũrĩa wa ma na wĩ mũciare yani nĩ wega kwĩmenyaga we wĩ mbeũ yaũ wĩ mbeũ ya ũhoro ũrĩa wa ma fen ndũrĩ mũrume nĩwanyitai nĩ wega kũmenyaga tondũ ndũkae gwĩtĩkĩra mũndũ agũtonyie tondũ nginya ũhoro ũrĩa ũrahunjanĩrio na gũkũ nja nĩ ũrĩa wĩna kĩrumi gĩa kwanyu mĩrimũ ya kwanyu anga ndũrũ ndeto icio angĩkorwo wĩ mbeũ ya ũhoro ũrĩa wa ma ndũrĩ mũrume wĩ mũrathime wĩmenye identity yaku wĩ mũrathime ndũrĩ mũrume nĩwanyitai ndũrĩ mũrume nĩkĩ tondũ kiugo kĩa ngai kiugaga atĩa thĩinĩ wa galatia ithatũ mwari wa thati yugaga atĩa galatia ithatũ reke tũthiĩ ho ndĩrathiĩ ũhoro wa hinya wa ngai
uhoro nibwo hinya wa Ngai wa gutuma mundu wothe uhitikitie mundu ucio uhitikitie yoyo tetikitie mundu uria uhitikitie mundu ucio atahonoka tondu ni hinya wa Ngai hena hinya ngomana naguo hinya atararĩ naguo hinya atara experience ĩtete hinya ũndũ ũrĩa kĩgĩtĩ gĩathĩ gĩtarĩ so agaratia ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ mwarĩ wa thatini Kristo ni atũtũrire atĩkĩ gũkorwo nĩ kũhonokio nĩ kuga nĩ atũhonokirie twanyita maũrũ-inĩ ũcio reke tũthome ũguo atĩ Kristo ni atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ mũndũ ũrĩa ũturĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume nĩ getha atĩ Kristo itanathiĩ 14 Kristo Jesu nĩ agwatirwo nĩ kĩrumi ithenya ritũ oh my god ithenya ritũ yani ndĩrenda wonie atĩrĩrĩ Kristo e mwene ithenya ritũ ũguo nĩ kuga arĩa marĩ arume nĩ ithuĩ akĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩa watho na hĩndĩ yothe waigua kĩrumi kĩa watho nĩ kĩrumi o gĩothe kĩrĩa kĩarĩ ho gĩkoniĩ wĩhia tondũ watho nĩguo hinya wa wĩhia arĩa mathamakagĩrwo nĩ watho matũraga maikarĩrĩrwo nĩ wĩhia hĩndĩ ĩrĩa andũ manyita watho andũ acio maikaraga na kĩrumi tondũ watho-rĩ ũrĩagĩrĩra andũ kĩrumi ũrĩagĩrĩra andũ marakara makaiyũo nĩ ũtũraga muoyo so Jesu ole tiga yani dikereni ole ya herije kemi hale mundu ole osiale tuo ni oro ya wama tondu oro sio nego ina wa Ngai ere unatia Kristo oh my god luku tiga kwajara kuthera kiugo Kristo hena gitumia kuthera Kristo tondu Kristo le Jesu ole rero kamagerera o mundu wake igana kwa igana rero kamagerera o mundu wake igana kwa igana o mundu uria wari urutwo ni getha ukure kirindi giathi so ikiuga Kristo irarugamirira uria maitiriria maguta uria warathitwo ati ni agoka niwe muthamaki wa ndurire na iruka ciothe cia thi ucio niwe mwitiriria maguta niwe warĩ mũhonokia na mũkũũri wa kirindi giothe giathi uria ukeokagwo ni ndurire ciothe ni getha kumanagia na hau andũ acio situation ĩrĩa mararĩ thĩinĩ wayo ĩkagarũrũka ararĩ mũrume agatuĩka mũrathime tondũ wa hinya wa ũhoro ũcio tondũ Kristo tũkĩaria ũhoro wake Kristo nĩ ũhoro nĩtwanyitana na nĩkĩo rĩrĩa ũraigua Kristo ũhoro nĩ ũbatiĩ kwĩhũgaga ndũkarũe na ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ Kristo ũraigua tondũ kũrũa na ũhoro ũcio nĩ kũũrega nĩwanyitai na ũhoro ũcio nĩguo wakũhonokirie nĩguo ũtũtũragia tũrĩ ahonoku nginya rĩrĩa mwathani Jesu agoka ũguo nĩkuga ũngĩigua ũhoro ũhonoke ũkinya andũ ũũrege ũũtirikie ũthiĩ harĩ ũngĩ nĩkuga kĩrĩa ũrarĩ nakĩo na kĩrĩa ũragĩte nakĩo na ũndũ wa ũhoro nĩwakĩnyarara nĩũrakĩrega nĩũrakĩnyarara nĩtwanyitana so ĩkauga ndĩrenda woni ũrĩa Kristo eheririe kĩrumi harĩ ithuĩ rũciaro rwake harĩ ithuĩ etĩkia ona ũkĩona gũtarĩ kĩrimũ nĩ kwĩhoka Kristo ona ũkĩona gũtarĩ mũritũ hena ũndũ ũmwe ũgĩte naguo kĩrathimo atĩ we ũhoro wa kĩrumi ndũrĩ mũrume ona ũgĩthiaga mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnyitithia ũhoro rĩngĩ wa atĩ we wĩ mũrume we wĩ mũrathimo wa Jehova ti mũndũ ti kĩrumi nĩkĩ tondũ kĩrauga atĩa atĩ Kristo ũcio watũire ho ũrĩa Johana aumbũrire akiuga atĩ nĩ agĩte ho ũrĩa ũroka thutha wakwa nĩ agĩte ho mbere yakwa tondũ we nĩwe ũhoro o kĩambĩrĩria arĩ kuo naguo ũhoro warĩ arĩ Ngai onaguo ũhoro ũcio nĩguo Ngai ũhoro ũcio nĩguo ũroka tondũ nĩguo Kristo na ũroka gũkũ thĩ wĩna mwĩrĩ nĩgetha ũciare ciana oh my god ũciare ciana so ĩkauga atĩa ĩkauga atĩ Kristo nĩ akuire kĩrumi nĩ akuire kĩrumi
Yego o ati Kristo ni aku ni atokorire hari kerumi kere kuma leta na wago ne ondo waoni ago tinwa ne kerumi keu ithenya rito ugwa ne ithwe twari arume nona mwana ni Jesu oka mutu ya wothe wa mwihoka kerumi kiu ne kumurekia kimurekagia ugwo mundu utari utehokete Kristo ikarage mwo emuthaikanie emuthaikanie ne kerumi thakame yakwa niwe mwaragiria thakame yakwa niekinyagia irumi na familia spirit roho woragui witagwo familia spirit uria mikaga cua ati okorwo kwanyu ni kuri mirimu okorwo kwanyu ni kuri ndwari roho cio angikorwo kwanyu ni kuri utharia reke guka waguka aikagia atumia nana uhotoragirira ndeto yo he roho iho witagwo familia spirit Omega na shua na ria masia huo mena ndetwa yake mwiri tameo makenda na atumia aikemukira omwe nwani ta makenda na atumia aikemukira omwe niki tondu familia spirit roho sio roho sio wako ataki wake kumenya urehago kiundu gigutumo gya mutumia wa keri ukagya wa gatatu ukagya wa kana ukagya wa gatano tagukambo kana uria wariho uria waikanagia nitwanyitana nike kira tuma uteto ya rumiriru ni roho wetagwo familia spirit roho woko na roho ucio ni umenyaga maundu makwanyu uguo na ni ukomania na mundu akwira maritwa maku akwira mundu akwira maritwa ma andu anyu wanyitai akwira maritwa ma andu anyu tondu wetagwo familia spirit familia mbele tuwa ni umadete na family roho sio uwikara na family sini nigeza umeka keshua wakinye liyo wanyu wa maite manyu aguka wanyu asio matura akuo ona kemeko kaya aile lege wakinye liyo wanyu osio doke mwake ni kiri ya maku wete tondo doke doke kaya wanyu na wanyu ni mwende choice it's a choice tondo kaya kwa hete choice Ito legende tuwe mie fafa, fafa li natumia na mie kuhikio mwe. Na kuhikara nake you break, o break ine tuweo, o break anatea, na ukuwa usi ya roli uhorori ya mwega. Ukakia na inya wako kuhotivia, liu kuhikara na kuhikania, self control, uhikania na usio mwe. So, roho sio watu wataki, unemweka na shua, zeyo afamez, ake korone kune wakamu muna, Watu hiyo tabana hiyo nekole menibo fulani roho sio hatoma zeno wa family hiyo kutora kutika na hiyo ilumisio ilumisio sitora sitika na hiyo no kiboki ya kero batia ate Kristo ni ato kuhile hale kerumiki ukia wago netoro ole atu kuhile kerumiki uvidenya lipo aku hile kerumidenya lipo liria waha siyaro ni uhoro kerumiki ugelago za ikadetie maudoma sio maku wanyu na zakameli rara yoro wa mbutu ulira waku toto kutirari legi zakameo ya kwanyu nego kibiyo kila hiyo ne zakame yangu wa nani jesu toto ni kwa ya na zakame ino hotima keria ya zakame ilieki so kerumiki ya kuhila kuhuo yeke helio wanyita no horo ini usio na kiali horo wa kerumi kwa helio turali horo kwa kerumi keria ya kutigani ruo Tio diyo lume musiali yungo lume yungo lume yungo hore. Na umweke maoto mwote. Kana otie na goku fara. Oke ruma gato nokia. Nokia kagira. Aduite yo kama ruma aga. Hatari nage tumi yungo yote. Ona edale tomi doza tiko ruma mundu. Wani tayi. So tikiru mkeru miki umege goku nito na wewe tekia. Noki nyanagi ya. No kinyanagia umenye kerumi kiria turari oro wake turi ohore hari kio ti kerumi kiria thaa icio ngiuma hao urume muciari kana urume mundu ungi na kuu uguo ni kuri kerumi kia njira ugathii urikio ukirumaga andu na kuu uguo njira-ini aria ciugo kana ugakora wathii wakana na muthuri na mutumia wene muthuri ucio akuruma no kinya urumuo tondu wathii mutumia wa mundu ti wa guthakirwo nake kana muthuri wa mundu kerumi kiu no nginya kigwate mundu ucio na ndeto ingi no uthire kwi mundu ucio kumwira kumwoya akureke ndeto ingi ni nditu muno gukira uria andu meciragia
So kirumiti wana wimwete kia todo alehe wano wangadu waku. Saitani ona ground. Ilohori ya wafamilia spiritu ona ground. Wajitu wale kio. So kirumiye ketua olivu wale kio. Neyu miria siya family sitila na niwo. Tutili ya lume. Tuanita na ori miosio. So ya kuwira. Kirumiye todo ya kwate kia patelere. Ate kwa tole kirumiye. Nemo tole ya sule kio. Kwale kwale, toto ni kwale kietu wako wa zeine wa zama. Ne kwale kietu wako wa tiku wako wane kerumi. Ne moto lia osule etio mote igoro. Zama zeino wa maudumara hii. Eji, ne kwale kietu wako ati kwa kone kerumi neori osule etio mote igoro. Wale wa zio kwa niye Kristo Jesu. Olia ya kuwa kerumi ito. Todo olha cabo aí que acabou que o meu dito não correu o que é de todo no orado cua o Cristo não é orado miro e de nada dito naí que acabou que o meu dito não queria tua linhaquio nem que a be mudar a fim de nega daqui é que o orou forte é que o orou até nega da o meu Cristo acolhe que o meu dito ato correr aí que o meu nega da Kila limo kerea, Ibrahimu alazimiruwa nakio, yetinerele ato ato olele, ilia ike, zeno wa Kristo Jesu, nebua tena otu wangu etekia, tuwa mo kerea ho, oliawa ya raneiruwa, roho amwana mito Jesu, ate tuwa oliwa le kerumi, negaza, zeno wa Kristo, to kinyelewa ne kila limo. Yona hii, kerumi kia helio ne kila limo getonya. Ate kiradimo kireko kiria kiale Ibrahimu nigeleko nigia boli ngobe mahio asa tide toisio siyode kiradimo kire Ibrahimu eri woro akio dolere ni kanadimo nyoto apewe ato nigeleko nigia gotuwa kwa adhiku oro ugo tuhu hata ni loho rosyo awe kiwa maudu na kuherejo na horosyo hatu wa mudiku weheragejo kirumi oko horo halimige koyote lirakuwa ete na kumana vena hau, leo mwoye waku mikara lewe mwohide. Zeno wakai, hamwe na Kristo Jesus. Kwa hita na wawo hindi usio. So, ya wakere, zeno wa Roma, emwe, mwari wa 17. Ya wakere, tuakore, zeno wakua, zeno wake, zeno waho. Yari ya zeno waho, todo, the previous verse. Ilewa te uwarwa kari mungwa hinya wago tumangoto wa the ethiki owe ethiki etie aonoke omere mo yunani mo yahudi na zivake mo yunani eka watuadole zaino wakwa zaino wawara odibuwa kari niyomu oletio na haya kero akwero oli haoge ya mwanagwa neoto wago etekia na kuma oko imala hawe etekio otole ade keko atere Moto ya mungu ikule, aletona na mwoyo, neoto wangu etekia, haleluya. So, kiwaki ya kekira wawo, ate zaino wakua, zaino wa orosio, ate ororia mwega, zaino wa ororia mwega, zaino wakuole, ozibuwa agai, yobuole tiyo, ozibuwa agai, manjita yu, ozibuwa agai, yobuole tiyo, Odiku wagani. Odiku wakai yogu oletio. Odiku wakai yogu wala kiyoko. Ogu wala kiyozaine. Waha. Doke wata kumenyera kwa doko oke. Na hena getomike rekira ato male etuwa. Odiku wakai. Hena getomike rekira ato male etuwa uwa. Na nengeko omenyo odiku wakai. Doki ome nyanachere yaki, otiga ome nyire na utuwa waloria mwega. Hete nora uchaneliyo, hete nora utanuo, hete ole, ato makia lako uoposania na mautu maki, no hikana wala, na wale uoposania na wazo. Ato ni mauta ya kume nyotikuwa kai, tutu wazo na wegala kai meru kikuma itameri. Odikuwa ya mle wato ime tuwetako odikuwa kai. Mtuwajita na wako inyosyo. No kiwa kia kai kira watia. Ante amu odikuwa kai zaino wakua. Zaino oro ya wama. Zaino oro ya mwena.
othikwa kai na mokuorie na tugithoma topic ino ni wega mene kana ni othikwa kai ukoragwo naguo kana ni othikwa kwe mwene eje tugome othikwa siogi nigetha twarikie na mbere hau nigetha tumenye othikwa to differentiate othikwa maita meri tondu ni ho twakinya riu 17 irari uhoro wa othikwa uria uguragio ni uhoro uria wama thiini wa Afilipi ithatu thiini wa Afilipi ithatu irauga atiriri Afilipi ithatu mwari Afilipi ithatu mwari wa kenda irauga uu na koragwo ndi thiini wake thiini wa ngai itakiri na uthingu wakwa mwene owa muthemba ucio umanaga na watho umanaga na watho uguo na koragwo ndi thiini wake thiini wau thiini wa ngai itakiri na uthingu wakwa mwene uthingu wakwa mwene wetagwo uthingu wa mundu uthingu wa mundu mwonania rotu iguirana uthingu wa mundu so uthingu wa mundu we mwene uthingu ucio ni uriku irauga atia na njikaraga thiini wa ngai itakiri na uthingu wakwa nie mwene wa muthemba uria umanaga na ki na watho uguo uthingu uyu wa mundu we mwene umanaga na watho ndumanaga na kindu kingi umanaga na watho so kwi uthingu maita meri kwi uthingu maita meri uthingu bibilia ine ima yarite uhoro wa uthingu maita meri o mbere ni uthingu wa ngai uria uguragio ni uhoro uria mwega na kindu gia keri ni uthingu wa mundu we mwene uria uguragio ni watho watho uguragia na waragia uhoro wa uthingu wa mundu ti uthingu wa ngai uguo wagia na uthingu uyu waragia uhoro wakwa ni watho umenyage uyu ti uthingu wa ngai na angikorwo ti uthingu wa ngai ri ni kuga atiriri nduka expect uthingu uyu ukorwo ugigutethereria undu ona umwe he ngai ugituma witikireke ugituma utherio ugituma utuo muthingu ona uthingu uyu uria uikaraga ugwatiirie mundu ucio ikaraga atari na uhonokio ndari arakinyirira uhonokio uthingu wa mundu we mwene na niguo tuire urutanagwo na niguo tumatuire meragwo ona nie ngai atananjiguuriria atanakuuriria kristo ndarutanaga uhoro wa uthingu wa mundu so rĩngĩ andũ monaga kaĩ tũtaramenya ũrĩa tũrauga ndambĩrĩria othingu wa mũndũ nĩho ndarutanaga tondũ ona niĩ nĩho ndarĩ na othingu wakwa niĩ mwene na nĩguo ndahunjanagĩria nĩguo ndarutanaga nĩtũranyitana ũhoro-inĩ ũcio ndiamenyaga atĩ ũngĩtũra nyitĩte othingu ũyũ ũtũraga ũtarĩ na ũhonokio so itanoka gutarĩria ũhoro waguo reke twambĩrĩra hahe ũthingu wa ngai so ĩkauga thĩinĩ wa ũhoro ũthingu wa ngai nĩ ũguũrĩtio ũthingu wa ngai nĩũrĩ nĩ ũguũrĩtio ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũthingu ũcio hatiũnganĩrĩirio na kĩndũ ũthingu ũcio ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũthingu ũyũ wa ngai ũgĩakwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia wĩtĩkio na nĩ gwĩtĩkia kĩ nĩ gwĩtĩkia kristo wanyitai so ũthingu ũyũ rĩ kũgĩa naguo tũgĩaga naguo tondũ wa maũndũ ũreka ti tondũ wa maũndũ marĩa wewĩkaga kana marĩa ũgwĩka ũthingu ũyũ ũbataraga wĩtĩkie that is all o wĩtĩkie tondũ ĩrauga ũthingu wa ngai nĩ mũguũrie thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ũgĩagwo naguo na njĩra ya gwĩtĩkia kristo jesu ya gwĩtĩkia kristo jesu atĩ naguo ũthingu ũcio ũthingu ũyũ wa ngai ũthingu ũyũ rĩ atĩ naguo kuma nĩ kĩ nĩ gũciara nakuo gũciara nĩ kwĩragwa naguo ũthingu ũcio ũkaumaga wĩtĩkio ũguo ũthingu wa ngai
ogia kona kona toa wetekia Kristo na kwa wetekia wae ovibu ovibu osio wadi ateina waku ate leumbithagia ni osiaraga osiaraga ke ate osiaraga wetekio wajita ogwa wetekia okae ovibu kiune keo haya wage ateina waku ovibu osio osiaraga wetekio otoria kwandeketwo atiriri ati andu aria athingu magatura muoyo magatura muoyo ni undu wa gwitekia ni undu wa gwitekia niki tondu uthingu ucio giaga watua muthingu niki ni undu wa gwitekia Kristo wae uthingu ta kiheo uthingu ucio wakinya thiini waku ti thata uthingu ucio ni uciaraga na ombe uthingu ucio guciaragira wetekio nigetha maundu mothe wakinya riu kumanagia nao ni gwika wakinya ni muturire riu uria gutura muturire uria uguikara maundu maria urikaga mariumanaga mariumanaga na wetekio tondu uthingu uria we thiini waku wagia thiini waku hindi iria waguikarire wega ukiwitikira riu guciaraga wetekio maundu maria mothe wekaga eitha ni gucayanira eitha ni gutugana eitha ni kuiguaniraga eitha ni gutura muturire utari wa wiia uturaga uguo riu ni undu wa wetekio uria uciaritwo ni uthingu uria wi thiini waku uguo ti uthingu urenda wanyitai tondu uriti muturire riu ucio wambia guturari ni result ni result yo ni result ya uthingu uria wi thiini waku no gaciara wetekio uguo maundu maria riu wikaga maundu macio makonie wetekio uria uciaritwo ni uthingu uria waheirwo ni undu ucio ndungihota kwiraha twanyita no uria ucio ndungihota kwiraha uthingu wa ngai ugiagwo naguo na undu wa wetekio uthingu wa ngai uria uturaga muoyo so ngoke ngai kirauga atia horo uthingu ucio wa ngai uthingu wa ngai ndirenda tuthome thiini wa Isaya Isaya 56 mwari wemwe nigetha tuone horo uthingu ucio wa ngai uthingu ucio wa ngai Isaya uthingu wa ngai kwi uthingu wa ngai na uthingu wa mundu we mwene ukiikara na uthingu waku we mwene ndukanahenge ati ni ukinyiriire uhonokio bado riu no urekirie tondu hena chance ya kurekia nigetha riu unyite uthingu wa ngai kunyitwo kurekia uthingu waku we mwene unyite uthingu wa ngai ni kunyita uhonokio riu irauga ati Isaya 56 mwari we mwe ikiri Yesu gucio rathi uria ngai ahuthagira andu aria metagwo anabii irauga ati 56 ya kiraga Isaya kiuga Jehova ekuga atiri atia turaga nimumenyereire matuiro ma ciira wa kiroto na mwikage maundu ma uthingu ni undu uhoro wakwa wa kuhonokanio ukirie guka o naguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie guguranirio twari guguranirio irari uhoro wa maundu meri haha irari uhoro wa uhonokio uhonokio wakwa ukirie uhonokio wakwa ukirie guka uguo uhonokio ndwari muku kindu gia keri ni uthingu wakwa ukirie naguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuguranirio so uhoro ucio wa uthingu uria anabii marathaga ndiguthoma mandiko mangi makoni urathi ndirenda tuthie direct yari uthingu ucio warathagwo uthingu wa ngai uria aguragio kaguranirio thiini wa Korintho wa mbere imwe thate thiini wa Korintho wa mbere imwe thate irauga atiriri thiini wa Korintho wa mbere imwe thati irauga ou irauga ou no riri ni tondu wake o ngai uria uturaga muoyo ni tondu wa ngai inyue mutuikite a guikara thiini wa Kristo Jesu o uria watuikire uge witu umete kuri ngai na agituika uthingu witu agituika uthingu witu uguo uthingu uyu wakaire uthingu uyu wakaitisieko
Uthingua Ngai ti uria uturaga. Uthingua Ngai ni mundu uria no nginya ugie nake. Warikia kugia nake kumanagia na hau witagwo muthingu. Uguo ikagwo atia ati nake Kristo Jesu nio watwekire uthingu witu kuma kuri Ngai. Kuma kuri Ngai ni kuga ni Ngai watuheire. Ni Ngai watwaire uthingu ucio. Kristo nio uthingu wa Ngai we mwene. Kristo nio uthingu wa Ngai. Riria waigua Ngai ni muthingu ni uhoro wa Kristo ukoragwo ukiario. Ni tondu Jesu niwe uthingu wa Ngai. Ngai akiruta uthingu wake nigetha atue mundu muthingu. Uguo uthingu uria tugiete naguo na uria ngagia naguo ti maita meri. Tugiete na uthingu uria wa Ngai. Tiete ni kuri uthingu wa Ngai na niguo uthingu uria twi naguo. Asa, nikio kiugo kia Ngai kirauga ti uthingu witu. Irauga uthingu wa Ngai. Uguo ni kuga uthingu ucio wa Ngai ri niwe utuhete. Ni wake uthingu wa Ngai. Uthingu wa Ngai ni uguo uretio tondu ni uthingu wake uria aikaraga thiini waguo. Uria athiaga thiini waguo. Ona agika maundu, ona akiaria aragia thiini wa uthingu wake. Uthingu ucio wa Ngai niguo Kristo na niguo ithuĩ tuhumbitwo tari nguo. Tuhumbitwo uthingu wa Ngai tari nguo. Nitwanyitana ũhoro-inĩ ũcio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na Kristo, mũndũ ũcio kumanagia na hau, mũndũ ũcio nĩ ehumba uthingu. Kwĩhumba nĩ kuga atĩa? Ta reke twarie ũhoro wa matonyo maya ndĩ namo. Ũguo matonyo maya rĩ, niĩ naguo no wĩ thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ. Nĩwanyitai? Tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Kristo rĩ, Kristo rĩ, nĩwe twĩhumbĩte rĩu tarĩ uthingu, tondũ nĩwe watuĩkire uthingu witũ. Nĩwanyitai? Ũguo nĩ kũmwĩhumba tũmwĩhumbĩte. Ũguo nĩ kuga twĩ thĩinĩ wake. Nĩwanyitai? Tondũ nguo ici ndĩ thĩinĩ wa nguo ici, ti niĩ ndĩ nja, nĩ ndĩ thĩinĩ. Nĩwanyitai? Ndiũkana nĩ mũranyita, kana nĩ mũcorere gakuo kanini haha nĩgetha mũnyite. Ndũĩ mũndũ no ũrĩa arĩka atĩ nĩgetha ahote kũnyita. Reke tũcore, tũgũcora kĩ ngero. Reke tũcore ngero, ĩcoragwo ũguo. Twacoragwo ũguo. So ngero ĩno rĩ, ĩno nĩ nguo, reke kuga ici nĩ nguo ehumbĩte. So ici nĩ nguo. So nguo ĩno rĩ, nĩ uthingu. Nguo ĩno ĩretwo uthingu. Wanyitai? Nguo ĩno ĩretwo uthingu wa Ngai. So we nĩwe ũyũ, we wĩ haha thĩinĩ. Nĩwanyitai? So wĩ haha thĩinĩ rĩ, ũguo nguo ĩno nĩ uthingu wa Ngai. Nĩwe ũretwo uthingu wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ nayo rĩ, nĩ kuga tũrahumbĩte. Ũraikarĩte ũguo theri. Nĩwanyitai? Ũraikarĩte ũguo theri. Ũguo wĩ mũndũ ũtarĩ na nguo. Rĩu haha rĩ, wĩna uthingu waku we mwene. Wĩrutanagĩria ũrĩa wothe ũgwĩka nĩgetha ũtuagwo mũthingu. Mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga wonaga tarĩ guo gũtuaga mũthingu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ haha, nĩ kuga tũrĩ na rũiri rwa ruothe. Hĩndĩ ĩyo wĩhokete ũthingu waku we mwene. Ũkĩhoka Kristo, warĩkia kwĩhoka Kristo rĩ, rĩu ũkamwĩhumba tondũ nĩwe ũthingu wa Ngai. Nĩwe ũthingu wa Ngai, rĩu ũkamwĩhumba. Nĩwe ena nguo ĩyo, ũkamwĩhumba. Ũguo nĩ kuga wĩkũ? Wĩ thĩinĩ wake. Nĩwanyitai? Wĩ thĩinĩ wake. Rĩu wagĩa thĩinĩ wake rĩ, wagĩa thĩinĩ wake, thĩinĩ wake rĩ, nĩtũcore ũguo. So ĩrauga ũũ thĩinĩ wa Korintho, rĩu tũtiakĩona wĩ thĩinĩ na nĩwehumba nguo ĩyo. So rĩu tũgathiĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ. Ndĩrari ũguo nĩgetha mũhote gũtaũka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ we rĩu ndwĩtagwo mũhia, wĩtagwo ũthingu wa Ngai. No nyitai thĩinĩ wa Kristo. Oh my God, nĩkĩo ndeto ndĩracoracora ũguo na kũgeria gũtarangĩria ũguo nĩgetha tũtaũke ithuĩ tũrĩa, nĩgetha ũtigage kwĩhĩta marĩtwa mamwe nginya Ngai ataramenya ũhoro wamo, tondũ Ngai ndakũĩ ũguo. Yaani njĩtagwo Paulo, no ndĩrathiĩ kwĩhĩta Wanjikũ. Ũkĩra Ngai ũguo ndaramenya nĩ atĩa ũrauga, tondũ akũĩ Paulo. Akwĩra ũge arĩ ũthingu wake, nowe wathiĩ kũmwĩra ndeto ingĩ. So nĩ twahumbwo nguo ĩyo ya Ngai na nĩyo thingu.
ucio wa ngai uri uturaga muoyo thiini wa korintho wa keri ithano thikiriria riguo rirauga nituona riu ni ithue twi thiini tondu ni ithue twamwihumbite twihumbite uthingu wa ngai irauga atiriri irauga ou akorintho wa keri ithano mwari wa itine irauga ou mwari wa 21 sorry irauga ou ngai ni akomira ucio utari ikwa menyire wihia ngai ni atumire ucio utari ikwa menyire wihia atuike wihia we mwene ithenya ritu nigetha ithue tokwo uria twi thiini wake tutuike uthingu wa ngai haleluya uguo ngai ni atumire ucio utari ikwa menyire wihia ucio araria akiuga ati ngai ni atumire ucio utari hingo amenyire wihia iraria uhoro wa kristo tondu mweno kristo niwe uthingu uyu wanyitai so kristo tondu niwe uthingu uyu ri we ni uthingu wa ngai uguo ndari hindi amenyire wihia ona gutiri hindi aturire muturire wa wihia gwiciria gwika kana utuona umwe akicukirwo tondu thiini wa hibirania yugaga uyu kristo na niwe nguo iria twihumbite niwe uthingu witu ati thiini wa hibirania yugaga kugerio ni agerio na maundu mothe utamaria tugeragio namo otiga ati ndaiga na kwihia so we kristo ndari hingwa menyire wihia ndamenyire wihia na nikio ara qualify gukorwo agitua andu aria angi athingu othe tondu we ndari hingwa menyire wihia so ucio utari hingwa menyire wihia ngai agituma atuike wihia atuike wihia we mwene ithenya ritu agituika wihia ithenya ritu uguo ni kuga atia ni kuga wihia uria wothe twari naguo wothe ukioywo agititikithio agituika wihia ithenya ritu nigetha wihia wakuo muthaba iguru oh my god uguo ni kuga wihia hindi iria kristo jesu ucio utari hingwa menyire wihia hindi iria ambirwo ni wihia wambirwo muthaba-ini wihia ni mwambe the sin is crucified nitwanyita no ũhoro-inĩ ũcio kuga wĩhia nĩ mwambe nĩ kuga atĩa nĩ kuga mũndũ atharanie rĩu ũcio ti wĩhia aca tondũ andũ nĩ mara mistake na ndeto icio kuga wĩhia nĩ mwambe rĩ nĩ kuga wĩhia nĩ mũtorie mĩĩrĩ-inĩ yaku rĩu nĩ ithuĩ twĩna hinya igũrũ rĩa wĩhia ĩndĩ wĩhia ciĩko cia mwĩrĩ ciĩrungu rwa makinya maitũ rĩu wĩhia tũrĩ na hinya wa gũtwatha tondũ tũrĩ eheri tũrĩ amũranie na hinya wa wĩhia arĩ guo watho tondũ wĩhia nĩ mwambe the sin is crucified nĩ kuga tũtirĩ rĩu ũtũrĩa weka ti wĩhia aca nĩ kuga rĩu wĩhia nĩ mwagie nĩ mũtwe tũhũ wĩhia nĩ mwagie kĩene harĩ andũ arĩa mehumbaga ngweno so ngai agĩtũma ũcio ũtarĩ hingwa menyire wĩhia atuĩke wĩhia we mwene ithenya ritũ nĩgetha twamũranio naguo nĩgetha ithuĩ twoyo hinya wa ngai arĩ guoro wa mũtheru atĩ ũkĩambwo mũtĩ igũrũ atĩ nĩgetha ithuĩ nigetha ithue tondu wa uria twiku tondu wa uria twi thiini wake position tondu wa uria twi thiini wake tutuike ki uthingu wa ngai ithithiguauga uguo mundu uyu wi thiini ri riu ni akinye handu kiugo kia ngai kirauga jesu ni atuikire wihia ithenya ri uyu wanyitai atuikire wihia ithenya ri uyu wihia ucio kiaguo ukiabu muti iguru uguo uyu riu uyu ndari na wihia no uyu ni mwamburanie na wihia na mundu uyu ri wona ndangicoka gwitwo mwihia ringi by the way ndiui andu meciragia andu metagwo ehia tondu wa ciiko iria mekaga niuyu andu matietagwo ehia andu matietagwo ehia kana sinners ni undu wa ciiko iria mekaga niuyu andu metagwo ehia niki nayo ni study turika ringi na guku mbere metagwo ehia niki metagwo ehia ti tondu wa ciiko iria mekaga ni tondu wa state yao state ni kuga atia ni tondu wa uria maciaragwo maciaragwo mari ehia niki tondu matietagwo ehia ni undu wa ciiko ciao metagwo ehia ni tondu wa adamu
tondu ni rociaro rwa Adamu. So rĩrio rĩahirie watũmirie rĩa othe marĩciaragwo metwoheria ona matehĩtie wĩhia torĩ ahirie. So magetagwo ehia. Ũguo nĩ kuga ona kana kanini gagĩciarwo ndĩraria Kristo atanoka before pre. Nĩwanyita hi pre incarnation. So Kristo atanoka andũ nginya ciana iria ciaciaragwo ciaciaragwo marĩ ehia. Ũguo metagwo ehia nginya mwana ona wetĩra mwana nĩ kĩeka hatirĩ. But mũndũ ũcio mwana ũcio rĩ orĩndĩ nĩ mwĩhia nĩ tondũ wa ciĩko ekĩte aca nĩ tondũ wa wĩhia nĩ wa Adamu. Ũguo agĩtũma twaria handũ othe tondũ thĩinĩ wa Roma ithano yugaga kwĩhia kwa mũndũ ũmwe kwĩhia kwa mũndũ ũmwe mũndũ ũcio mwe nũ nĩ Adamu. Gwatũmire othe matua ehia. Ũguo matua ehia nake nakuo wĩko ũmwe wa ũthingu wa mũndũ ũmwe arĩguo Kristo watũmire othe matua thingu. Nĩwanyita so hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire rĩ akua hĩndĩ ĩrĩa akuire kumanagia na Kristo oka nginya ciana iria ciaragwo thutha ũcio matiĩtagwo ehia. Na nĩkĩo he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ nginya twana tũrĩa ndĩnatuo tũnini ti ũhonokio wakwa ũtũgitagĩra ti ũhonokio witũ ona tũngĩkorwo tũrũgamĩte wega thĩinĩ wa Mwathani ti ũrĩa tũikaraga ti ũrĩa twĩtigĩrĩte Ngai kũmagitagĩra. Nĩ wega wa Ngai ũmaikaragia. Wega wa Ngai ũrĩkũ ũrĩa wonekire rĩrĩa Kristo Jesu akuire nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ũhoro wagarũrirwo wa atĩ rĩu tondũ nĩ akua nginya rĩu ciana iria cirĩciaragwo acio matiĩtagwo ehia rĩngĩ matũraga marangĩirwo na marutĩirwo nĩ wega wa Ngai nginya magakinya mĩaka ya kũmenya wega na ũru. Rĩu kuma makinya mĩaka ya kũmenya wega na ũru mũndũ ũcio athura Kristo mũndũ ũcio agatuo mũthingu nĩ ũndũ wa matua macio nĩ ũndũ wa gũthura kũu. No arega Kristo agatuo mwĩhia atuo mwĩhia nĩ ũndũ wa wĩhia wa Adamu aca atuo wĩhia nĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩhia wake wa kũrega Kristo. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũkaherithĩrio wĩhia wa Adamu tondũ wĩhia wa Adamu rĩu ndũrĩ gũkũ thĩ guothe. Wĩhia wa Adamu nĩ weheririo wĩhia wa Adamu ndũtũraga gũkũ thĩ tondũ Mwathani Jesu nĩ ameheririe. Na nĩkĩo rĩu ciana iria ciaragwo ciciaragwo twana tũu twĩ twana tũthingu twana tũtarĩ na taitũ ĩyo ya atĩ mwana ũcio nĩ mwĩhia. So gwĩtwo mwĩhia ndĩarĩ ciĩko cia mũndũ gwĩtwo mwĩhia yarĩ state ĩrĩa mũndũ aciaragwo thĩinĩ wayo ti tondũ wa aciari ti tondũ wa aciari ake nĩ tondũ wa Adamu. So Kristo Jesu akĩũka agĩtuĩka wĩhia we mwene ithenya ritũ nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wake we atuĩke ũthingu wa Ngai atuĩke ũthingu wa Ngai. So nĩkĩo twĩtagwo ũthingu wa Ngai nĩkĩ tondũ nĩ twehumbĩte Kristo arĩ we ũthingu wa Ngai na ũthingu ũcio nĩguo twaragia ũhoro waguo. So nĩkĩo rogwo ũthingu wa Ngai nĩ mũgũrie thĩinĩ wa ũhoro ũthingu wa Ngai nĩ mũgũrie na ũthingu ũcio warĩkia kwĩhumba tondũ twĩhumbaga tũgakorwo twĩ thĩinĩ wake no nake thĩinĩ witũ ũthingu ũcio naguo wĩ thĩinĩ witũ ũgaciaraga na ũciaraga wĩtĩkio nĩgetha tũtũrage mũtũrĩre ũringaine kina ũthingu ũcio wĩ thĩinĩ witũ. Ndanyitana ũhoro-inĩ ũcio. So kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwao ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa Aroma ikũmi Aroma ikũmi ĩrauga atĩrĩrĩ Aroma ikũmi ndiũĩ kana tũkwambia mũhari wemwe no ndĩrenda mũhari reke nyambĩrĩrie mũhari wemwe nĩ ũndũ wa gũkaũka kwanyu. Ĩrauga ũũ ani nĩ ũhaa ithe witũ andũ acio rĩ ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo woyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao no atĩ mahonoke. Ũguo ti ahonoko aya Paulo araria ũhoro wao tondũ ndũngĩhoerwo ũhonoke wĩ mũhonoku. Ĩrĩ ũguo ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa
na neguo ni mahoyagira andu acio ati ni mahonoke tondu matiari ahonoku ende ori maciragia ni ahonoku uguo no utore place ini ya gwiciria wi muhonoku no nduri muhonoku my friend nduri muhonoku riu uhoro uyu niguo utumaga andu mahonoke hindi iria warikia uthingu waku we mwene wokae uthingu wa ngai so andu aya ari ekauga meciragia o ni ahonoku ete moru wa ithe witu amarora twatwoya maundu twamenyete maria marikeru makoro ya ngai o maria tumaguoragio ni roho mutheru matingikinyirika ni uge wa mundu maguoragio tu na roho mutheru maguoragio ni roho wa ngai na tondu ni ari muguuririe amaroraga uguo ngoro yake kamaiguira tha ngoro yake gaitika gucaya ni undu wao aita wapo ni anyendete hari ku hari yo no ndu ni ati mahoyagira ati ni mahonoke tondu ti ahonoku uguo ni kuga ti ohore undu ini wothe matuire kioho-ini kia mucukani andu acio ni ngombo cia wihia andu acio ti ahonoku na matuire me ngombo cia irumi na maundu mangi mothe maria mucukani aopresaga andu namo so akiuga no mahonoke amu niĩ nĩniĩ mũira wao wateng'ana kĩo ũhoro-inĩ wa ngai no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi ũguo andũ aya mũrũ wa ithe witũ acayaga nĩ ũndũ wao na kamacayagĩra ngai akamarĩragĩra mahonoke tondũ nĩ arĩ mũira wa andũ acio atĩ we nĩ arĩ mũira wao ũrĩa marĩ na kĩo kĩnene ũhoro-inĩ wa kai gwĩka maũndũ kwĩrutanĩria gwĩka maũndũ nĩgetha matua thingu nĩgetha metwo nĩ ngai nĩgetha metĩkĩrĩke nĩ ngai ũguo marĩ na kĩo kĩo ta kĩrĩa gĩtũũraga na andũ ona matukũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo ĩndĩ kĩo kĩu rĩ gĩkaga ũmenyo ũguo nĩ kũrĩ kĩo gĩtarĩ ũmenyo nĩũĩ kĩo gĩtarĩ ũmenyo nĩ kĩrĩkũ kĩo gĩtarĩ ũmenyo nĩkĩo kĩrĩa mũndũ ekaga maũndũ mũndũ ũcio agatuganaga agacayanagĩra agateithagia tumia ndigwa mũndũ ũcio akehataga maũndũ ĩndĩ mũndũ ũcio kĩo kĩu ena kĩo gĩothe gĩtirĩ na ũmenyo nĩkĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ĩrauga atĩrĩrĩ amurĩ tondũ waũrire magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa ngai ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa ngai ĩkaganĩa na makageria kwĩyandĩra ũthingu wao ene matigana gwathĩkĩra ũthingu ũcio wa ngai my god mathania no tũcaĩre na acaĩre andũ so ĩrauga atĩrĩrĩ kĩo kĩandũ acio gĩtiarĩ na ũmenyo kĩo gĩtarĩ na ũmenyo nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩrĩa andũ mekaga maũndũ makerutanagĩria o toguo ndauga kwĩ mũndũ ũngĩkorwo mũtugi emũcayanĩri mũndũ ũcio nĩ aretaga mawaganu maingĩ nĩ ekaga maũndũ maingĩ mega nĩ ekaga ciĩko njega ciĩko icio reka ona mũndũ ũria wĩ ũthamaki-inĩ wa nduma no ahote gwĩka na ti no ahote nĩ mekaga nĩ atungitaki andũ acio me ũthamaki-inĩ wa nduma so nĩkĩ tondũ ekaga ciĩko icio nĩgetha imwarĩrĩrie nĩgetha ndagwo nĩ andũ ekaga maũndũ macio akĩenda imwaragĩrĩrie na mũndũ ũcio ahocagia harĩ ciĩko ciake harĩ maũndũ mariekaga kĩu nĩkĩo gĩtarĩ na ũmenyo kĩrĩa thaa ici nginya thaa ici kwĩna andũ metagwo etĩkia a mwathani jesu no kĩo kĩrĩa mena kĩo nĩ kĩu gĩtarĩ na ũmenyo nĩkĩ kĩretwo kĩo gĩtarĩ na ũmenyo nĩkĩ atĩ tondũ mũndũ ũyũ wĩna kĩo kĩu gĩothe-rĩ nĩ agĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu wa ngai nĩ agĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu wa ngai ũguo nĩ kuga arekĩra kĩu kĩo kĩu gĩothe tondũ ndamenyete ũhoro wa ũthingu wa ngai
na maundu macio mothe areka ni mwehocagia harimo tondu oyu ni mohonokio wake nimo matumaga therio nimo mangitumendwo ni ngai nimo mangitumetikirike natwa kwaria uhoro kuri andu ndaragia uhoro wa uthingu wa ngai aragia uhoro wa maundu macio ika nigetha mutu urie kwetanirwo na ngai aragia uhoro wa uthingu wake we mwene tondu niguehokete Nigwe hosadia hariguo. No kiwake akai kirawa ati atuasio tia onoku. Toto ni magete tia onoku. Mena kia ugo na ukoroe motumani. Wakaya makanida. Wakaya madhukuru. Wakaya wayani siya nasi ya digwa hiyo. Oya vyandu wake moka mekama odumotumi. Toto ni muonoku. No isira kia vimuonoku. Dure muonoku. Ni tondu tuno agite kumenyana na uthingu wa Ngai uwihoke ariguo ciĩko ciaku utige kwĩhocia haricio atĩ nĩcio igwĩkaga ũndũ he Ngai umenye uthingu wa Ngai ti wa tũhũ mũndũ ũrĩa ũrutanaga ũhoro wa uthingu ũyũ wa mũndũ we mwene wa ciĩko cia watho kana ciĩko cia mũndũ we mwene mũndũ ũcio nĩ kũnyarara nyararaga uthingu wa Ngai tondũ uthingu ũyũ wa Ngai ũkĩrĩ wa tũhũ angĩkorwo andũ no metĩkĩrĩke nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũthingu wao ũthingu ũyũ wa Ngai ũkĩrĩ wa tũhũ angĩkorwo andũ no matua thingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũthingu ũyũ wao ũguo ũyũ ũthingu tũtiĩhocagia harĩguo so andũ arĩa mekaga maũndũ macio mothe ti moru no thĩna ũrokĩra handũ hamwe ũrokĩra nĩ atĩ kĩo kĩu tiakinyĩrĩre nĩ ũhonokio kĩo kĩao gĩtirĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenyana na ũthingu wa Ngai na tondũ wa kwaga kũmenya ũthingu wa Ngai atĩ ũyũ Jesũ nĩwe ũthingu wao mamũnyite mamwĩhĩmbĩrie mamenya Jesũ nĩwe ũthingu wakwa Yesũ ndiaganaga Yesũ ndiaganaga ĩndĩ ndiĩhocagia ciĩko-inĩ icio tondũ Jesũ nowe ũthingu wakwa hatarĩ hatonyie kĩndũ kĩngĩ ona ingĩkorwo ndiaganaga njagaga kwagana tondũ thĩinĩ wakwa nĩngĩte na ũthingu wa Ngai ũrĩa ũciarĩte wĩtĩkio wĩtĩkio ũcio ũkaahotithia gũtũũraga mũtũũrĩre wa ũtheru mũtũũrĩre wa wĩtĩkio mũtũũrĩre wa Mwathani Jesũ ndiĩhocagia ciĩko-inĩ ciakwa tondũ ũthingu wa mũndũ we mwene ũtariĩ o taguo ndegũkagu tũranyitana ũhoro-inĩ ũcio ũtariĩ o taguo ndegũkagu ũthingu wa mũndũ we mwene tondũ wa ũrĩa monete kũmenya ũthingu wa Ngai mũndũ wa kũmenya ũthingu ũyũ wa Ngai nĩkĩekaga agakũmenya nĩgetha ũgwatĩri ũmenye we wĩ mũthingu ti tondũ wa ũrĩa wĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ nake hau nĩho ndaugire ihoya rĩaku rĩcenjagia nĩwe andũ matũire thaici nginya thaici ihoya-inĩ matũire meraga Ngai amahe ũthingu nĩkĩ tondũ ndũrĩ haha angĩkorwo wĩraga Ngai he ũthingu ndũrĩ haha ha ũthingu wa Ngai wĩ haha haha andũ matũraga marĩragĩra Ngai amahe ũthingu no haha andũ ti ũthingu mahoyaga nĩ kũgoca magocaga Ngai ndĩrenda wone different haha nĩ kũrĩra ũtũraga ũrĩraga no keyonaga wĩ tũhũ kĩgunyũ tĩri thegethege na kĩndũ gĩtarĩ kĩene na ũgatũra na maithori ũhoyaga ũthingu haha rĩu wĩ haha ũthingu wa mũndũ we mwene ĩndĩ arĩa mamenyete Jesũ nĩwe ũthingu wao haha oh my god haha ihoya rĩao rĩkoragwo rĩrĩa kĩ rĩa kũgoca Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho wekaire witũ nĩ tondũ wa Kristo Jesũ nĩ tondũ wa kerĩ niĩ ndetagwo mwĩhia ĩndĩ nĩhoete rĩtwa rĩerũ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ rĩu ndirĩ rĩngĩ mwĩhia no niĩ ndĩ ũthingu waku ona ũkĩndora Ngai akũroraga akona ũthingu wake ũgĩthiĩ gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka ciĩko cia tha hĩndĩ ĩrĩa ũreka ciĩko cia uma andũ hĩndĩ ĩrĩa ũrehata na ũkĩamũrania na mawaganu onaga ũrĩa nĩ ũthingu wakwa nona ũthingu wakwa ũrĩa nĩ ũthingu wakwa tondũ nĩ ũmenyete Kristo nĩwe ũthingu waku ciĩko ciaku ndũkeraha nĩ ũndũ wacio ndũkeraha ona ndũrĩonaga tarĩ ũndũ ona ũgĩka nĩkĩ tondũ ũthingu wagĩa na ũthingu ũyũ gwĩka wega gũtuĩkaga kanda yani nĩ mũtugo waku ona ndwĩgũmaga
tondu ni wagia no thiguo wa Ngai no andu ni maturaguraga anyitai andu ni maturaguraga uthiguo wa Ngai wagia naguo ari guo Kristo hindi iria wagia naguo ndoturaguraga kuanira ndoturaguraga kuiguanira tha ndongeturagu gutuganaga ndongeturagu uhoro-ini wa maundu maria makimwiri tondu ngo waku imanyararaga kaimana tondu kiria giguikarite thiini waku ni uthingu wa Ngai unyararite wihia ta kindu kimathi uhonaga ukaigua thithi weroya ndeto ingitwo ukaigua thithi ukaigua gwithithimukuo tondu ngoro yaku ni inyararite wihia ni uthingu uria wi thiini waku ngoro yaku ikigaruruo ikigaruruo ati ona maitho maku mangiona makigerera handu moni uguo ngoro yaku no kuirairaga ikaira ni undu wa wihia ucio ikaira ni undu wa waganu ucio ikaira ni undu wa maundu maria meku ihinda riri guku thi mawaganu so hindi iria mundu agakumenya uthingu wa Ngai ati makagaragia kwihandira uthingu wao mwe ene hindi iria andu magakumenya uthingu wa Ngai mehandagira uthingu ungi witagwo atia uthingu ucio ungi wao ene magekaga ciiko nigetha matua thingu no ikauga atia ikauga atiriri uguo makihandagira uthingu wao ene ati ni undu ucio matigana gwathikira uhoro wa uthingu ucio wa Ngai uguo thingu uyu Ngai aweanire nigetha twikage atia tuwathikagire uguo thingu uyu ni wagwathikirwo gwathikirwo ni kuga atia andu aitu tondu kwi andu thaa ici etikia mararuta na uhoro tondu tutwitwo thingu riu na hatari ciikori riu no uturi uria ukwenda no utura waganu-ini waigua gutura utharanitie no utharanie waigua gutura ukihura umaraya no uhure umaraya waigua uria wenda kuohera uyu ukamuohera wenda kuaga kurekera uyu ukamurekera no uturanirie uru ngoro tondu ni wega wa Ngai utuhonoke uguo tiguo uthingu wa Ngai uhana uthingu wa Ngai irauga ati ni wagwathikirwo na andu aria mehaga matiathikagira uthingu uyu tondu wa kwihatira uthingu wao ene matigana ndetwaya kimatera hindi iria wathikira uthingu waku we mwene hindi iria wehoka na wehocia uthingu waku we mwene wa muthemba uria umanaga na watho ciiko ciaku we mwene uhoro ucio guteagira ihinda riria gwathikira uthingu wa Ngai uguo uthingu wa Ngai ni wagwathikagirwo uguo ni wagwathikirwo tuthie na buri bote na buri bote nigetha andu mamenye uthingu wa Ngai ti kindu wagia nakio ungihota gutura maundu-ini mawaganu tiga wigua uthingu wa Ngai tiga wigua uthingu wa Ngai uthingu wa Ngai thiini wa thaburi bote thiini wa thaburi bote nigo ndirenda tuthie na yesiguo mwari wa indo itue guthomete ni kuhunbia ni tondu ni ingianirie na cierekanirire na ndeto iria kwaragia so thaburi bote irauga uu thaburi bote irauga uu mwari thiini wa thaburi bote mwari wa ikumi irauga uu no muririkane indo iria twathomete mwari wa kenda thaburi bote kenda umuthi riu ni mwari wa ikumi irauga uu uthingu waku ucio uthingu wa Ngai uguo iraria uhoro wa u mundu uthingu wa Ngai is a person ni mundu haya i ciiko cia uthingu ni ciiko cia Kristo wanyitai uguo werwo wike ciiko cia uthingu uthingu wa Ngai ni Kristo ni mundu i ciiko cia uthingu ni ciiko cia Kristo iria ni tubatie gutura nacio haya ukauga u uthingu waku tikwa ina ndio ithete thiini wa ngoro yakwa wihokete gwakuo na kuonokania gwakuri nitaritie uhoro wacio kiumora uthui waku na uhoro waku wa ma kiungano-ini kiria kinene ndiri ndakiumbikira so irauga atia uthingu waku ti wakwa uthingu waku tikwa ina ndio ithete thiini wa ngoro yakwa uguo thingu wa Ngai tuheagwo nigetha uuhithe uguo thingu wa Ngai ti kindu gia kuhithwo tondu kwi mundu niwe ndeto ingi ni very sensitive
tondu kwina andu maugaga atiriri ati tiga kutwira tondu ndui ngoro yakwa makitwira na ndui ngoro yakwa tutirora na ngoro uthikuo kigia thiini uafektaga na nja so tukanerwo ni mundu na ciugo cihothagirwo mathiko-ini ikerwo ii tutige kumutwirai tondu tutiuwi uhoro wa ngoro yake gutirĩ kindu ta kiu angĩkorwo gũtirĩ na ũira gũkũ thĩ akũria yatiga ndeto-inĩ ĩkoniĩ kai na mũthiĩre ũrĩa wethingu mũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio athiĩ atarĩ na mwathani tondũ gũtirĩ haha kĩa ngoro gũtirĩ kĩa ngoro atĩ ngoro yakwa atĩ ĩtiga kũtuĩra atĩ tigai kũmũtuĩra ngai nĩwe ũĩ ngoro yake na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arauga ũguo aranyitirwo waganu-inĩ mũndũ ũcio aranyitirwo kĩũndũ-inĩ kĩ magigi ũgacoka ũkauga tiga kũmũtuĩra ngai nĩwe ũĩ ngoro yake ti kĩa ngoro twĩtĩtwo ũthingu wa ngai waheo tondũ nĩ waheo nĩkĩo wĩkaga ĩkauga atĩ ũthingu ũcio rĩ atĩ ti wa kũhithaga ngoro ũthingu waku rĩ ti kũhitha ndĩũhithĩte ngoro atĩ nĩ kĩndũ gĩtangĩmenyekana nĩ andũ arĩa angĩ nginya matarĩ etĩkia ũthingu wa Ngai ti wa kũhitha ngoro ĩndĩ auga atĩa thĩinĩ wa Roma atĩ ũthingu wa Ngai nĩ wagwathĩkagĩrwo gwathĩkĩra ũthingu wa Ngai nĩ atĩa nĩ kuga warĩkia kũgĩa thĩinĩ waku ũtũũraga mũtũũrĩre lifestyle ya ũthingu ũcio ũthingu ũyũ no nĩ kristo ũguo nĩ kuga ũtũũraga lifestyle ya kristo jesu ndiũĩ kana nĩ mũramenya nĩ kũrĩ ũhoro wĩ kuo thaa ici ũrauga tũtiĩtĩtwo gũtũkia kristo atĩ tũtiĩtĩtwo tũtũkie kristo ũguo nĩ kuga wetĩkia kristo ũrĩa wagũkuĩrĩire wagĩa muoyo wa kristo nĩguo roho wake ũguo nĩ wamũkĩra mũtũrĩre wa kristo no ndũbatiĩ gũtũũra nake ũguo angĩkorwo we atũrire mũtũrĩre ũtarĩ wa wĩhia weta ũkinya ũtũũre ũguo ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ wa ma ũcio nĩ ũhoro hiresi nĩ ũhoro wa maheni na ũngĩwĩhoka ũrũmĩrĩre ũrutanage we nĩ wora gũtirĩ ngwatanĩro rĩngĩ na mwathani gũtirĩ ũhoro ta ũcio thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũmwe ũrĩa wa ma ũthingu wa Ngai wawamũkĩra no nginya nagia tũwathĩkĩre gwathĩkĩra nĩ kuga atĩa nĩ gũthiaga twathĩkĩte nĩguo gũtũũra mũtũũrire o ta ũrĩa ũthingu ũyũ wa Ngai watũũrire rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ na mwĩrĩ mũtũũrĩre ũrĩa atũũrire no tũhote gũtũũra taguo atũũrire mũtũũrĩre ũtarĩ wa wĩhia nĩ possible na ithuĩ gũtũũra mũtũũrĩre tũtarĩ wa wĩhia nĩkĩ tondũ ithuĩ rĩu twĩ ũthingu wa Ngai twĩ ciana cia Ngai tũrĩ andũ a Ngai tũrĩ atherie nĩ Ngai tũkonagwo tũtarĩ kaũguo nĩwe nĩ kuga maũndũ macio mothe nĩ kwatũgweta nĩ hinya identity na ũgire identity wamenya wĩ thĩinĩ wa kristo na ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũmenyaga nĩ hinya ũhetwo nĩ Ngai wa gũtũũrĩra mũtũũrĩre wa gũtũũra mũtũũrĩre makĩria ya ũrĩa ũngĩtũũrwo nĩ andũ athĩna gũtũũra mũtũũrĩre beyond andũ arĩa gũkũ thĩ nĩkĩo thĩinĩ wa Roma 12 yugaga atĩa na mũtikahananie ciĩko cianyu na cia andũ a gũkũ thĩ twĩragwo tũtikahananie nĩkĩ tondũ Ngai nĩoĩ thĩinĩ waku nĩ andipozĩtĩte ũrĩ nĩ hinya wa gũkũhotithia kwaga kũhanania ciĩko ciaku ũkĩrwo ndũkahananie ciĩko ciaku na cia andũ a gũkũ thĩ nĩkĩo ũrerwo wathĩkĩre ũthingu wa Ngai tondũ ũrĩ nĩ formula ndĩrĩ nja ĩnĩũĩ formula ĩrĩa yorĩa tũtũkagia formula ũrĩa tũtũkagia ũrĩa twĩrutaga nake ndeto ĩyo ndĩrĩ nja itũ ndeto ĩyo ĩ thĩinĩ witũ ndũngĩhota kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ ũrũmagĩrĩra ũrĩa wauma kĩrĩkanĩro-inĩ watonya ngoro tondũ ũcio watonya ngoro rĩu nĩguo wĩtagwo ũhoro ũrĩa wĩ muoyo ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mwandĩke nĩ ta kĩhengere no wauma haha wawĩtĩkia wawĩhoka wa apply mũtũrĩre-inĩ waku wĩtagwo rĩu rĩngĩ ũhoro ũrĩa mwandĩke wĩtagwo ũhoro ũrĩa wĩ muoyo arĩ guo kristo jesu ũrĩa watũciarire thengiũ reke nginyie hau nĩ tondũ mathaa makwa maranjĩka ũguo ũguo mwathani akĩrĩ mwĩhokeku na nĩ ndakena nĩ ndagoca mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩu ahe arĩ na jehava ndeto ici ndĩrutaga njihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ
na sometimes kairo ni kieha ni uru wa kuona uria andu aki marahitithio na uhoro utari utari wa ma uhoro utari wa Ngai makerokithio ndeto ingi na marakuithagio mirigo na kio gitari na umenye tondu tu ni magite kumenya na maugiku wa Ngai ari mukristo ndeto yekamatera kana aku varwa thikira ugiku wa Ngai uria tuheagwo ni Ngai ta kiheo na tutiheagwo tuhithage ngoro tuheagwo nigetha twathikagire nigetha ugiku ucio wa Ngai tutuaga mutuurire waguo nigetha andu mamenyage andu makaukage andu aria metigwo akristiano ni ambere metigwo akristiano ni andu matarietikia tondu ni mamarorire makiona ati muturire uria maratuura na mithiire yao ati itarie ta ya kristo jesu ati andu aya ni andu mari na kristo na thaici no amenya nginya thaici kwi andu marauga tutibatie gwitwo akristiano tubatie gwitwo etikia prei ukikona mundu urarega ritwa riu mukristiano arenda kuhimbiria mwitikia no ndarenda mukristiano ni wega kumenya bata wa ritwa mukristiano ni ritwa riu mukristiano ni kuga a Christ like mundu uturaga muturire ta uria wa Mwathani witu Jesu ukikona mundu urarega ritwa mukristiano akahimbiria ritwa mwitikia ni tondu ndarenda responsibility na ndarenda ndarenda kuhimbiria uhoro uria wa ma atiriri warikia gwitikia Kristo Jesu ni uri responsibility ya kumutukaria ya kuhananaga nake ya kwirutaga nake ya kumucungagiriria magatee ndeto icio ciothe thiini wa Hibirania yugite tumucungagiririe thiini wa Mathayo yugite ikumi na imwe yugite twirutage nake thiini wa Efeso yugite tumutukarie ndeto ayo yothe gatee yarikia guteo-ri mundu akarega ritwa ukristiano ndukanarite tondu riu nirio rindibainaga wewe-ri ritwa mukristiano mukristiano ni maciaro gwitwo mukristiano ni maciaro tondu niwirutite gutukaria kristo niutuite itua ria gutura muturire utari wa wiria ni mwiri no tuhote gutura tutekuhenania no tuhote gutura tutari aganu niuri nui no tuhote gutura tuekanagira na mundu akigwika atia ngoro yaku tukitikira tu uhoro wa Ngai uhoro wa kristo utuiyure ngoro wega ucio wa Ngai ona kungiria na uguo na urikuo wothe ndeto ici iria ciriukaga itirihotaga gutonya thiini wa ngoro citu tondu riri na ukengu wa uhoro uria wi thiini witu ona ndukionera handu ta guthuro handu guthuro tutikionerwo handu tikuga twikagwo uru na tugeragira maundu no wega na riri wa uhoro uria wa ma wa Ngai ari mukristo no uhoro ucio niguo thiini witu wakwa uruoka watua gutonya riri ucio wi thiini waku ugatua ndeto icio tu no tuhote gutura muturire utari wa wiria ni tondu riu ni turi na kiria giothe kirabatarania ni getha tuture muturire uria wa Ngai muturire wa kristo jesu twi guku thi kaiga tiri mwihokeku thengio ndirenda tue ihinda riri Osaka ni tondu Jesu ari thiini wa roho riria ari guku thi na ngwenda twi thiini wa roho nake roho e thiini witu kiugo kia Ngai kirauga ati akigoca Ngai ithe witu tondu ni aguririe ngenge na andu aria meirihagia uhoro uria wa uthamaki njuhiga na imenyi-ri ikahithwo njuhiga na imenyi itingimenya uhoro ucio ona cingiuigua itingihota kwitikira tondu ni njuhiga na imenyi itingenge na andu aria meirihagia ni ikenge ni kuga ati ati tutuike ta ciana uthamaki-ini niwe mwana hana blackboard yenu etari kindu uguo yume etari kindu kiandike kana karatathi plain gatari kandike no kirio riandika kiria giothe ukwandika nigigwitikirika hau uguo tuikare ta ngenge thiini wa uthamaki he Ngai uria utuuraga muoyo he Mwathani witu Jesu ari we muheani kirira wa kugegania ari we utumutaga tuikarage ta ngenge tuikarage ta ciana ati tuikaraga twi pledging blood
Elia akiandika o ndå rä andäka nä guo wä tä kä rä kaga nä guo tå tungatagä ra o ihinda rä rä ä ra kai nä wega näkä baba nä tuo twa wendo waku näkä nä å twa wendo waku akanake jesu akä oca kaithe witå arä thä inä wa roho tondå nä aimä te imenyi na njåä ra å horo å rä a wothamakä å horo å rä a woma akagå rä ria tege na twa rä a mejiragia nä tondå nä atå guo rä iriarä he kä hoto gä a kå må oca he kä hoto gä a kå må cokeria ngatho nä tondå nä å tå guo rä irie å rå cio wama nä ndagå cokeria ngatho wä kai kä gongona gä tharu wä tå raga kwa mä ndä na mä ndä nä ndakå oca ithe witå wä wonire kwagä rä ire å guoräria kristo jesu nä gatha ndä må hunjanagärie hä ndä ä rä a ndatumå ra kanuarä rutanagä a horo wake hä ndä ä rä a kwariarä njeragia horo wake rå rä a ndä rå hunjanä irie nä tondå nä menyete atä nä guo ithe waku ngai wa gå tå ma må ndå wothe igua ethe kia kaono ka jehova rä kwa rä aku rä rogocwo na rä rotä ä o gä yå kie ngatho na gä tä ro kuma ngoro-inä wä tani waku no må nene ona guo tå guo rä irie å horo å cio mwega wa ngayå å cio må tarä hingo rä u ingä conokera å cio ndä rä ikaga ndä arä irie kå ngoranagä ra jehova å horo å cio rä å guo rä irie rä nä guo ndä ragä ra å horo å cio nä guo wanjiarire nä ndagå cokeria ngatho kai kä roko na gä theru kä reke ndå rä a ndä ndungata yaguo nekä nä tondå wa kå menyithia å thingu waku må thamaki nä ndagå cokeria ngatho nä ndagå tä a må nene wa thayå reke ndå rä a ndä å gwatä irie na ndä kagae kwä hoka ciä kå ciakwa niä mwene nä å thingu wakwa niä mwene nä guo ndatå ire gwatä irie ä ndä rä u må thamaki mbe må thingu na å ndå wa kå menyithia å thingu waku no gathiaga na mbere ingä tä kä rä ra gå cokerera nä tondå thingu waku rä u ngai nä ndå menyete na akagä a naguo å cio nä guo å humbä te tarä nguo na thä inä wake ngatuä ka thingu waku ngai na tonie ihiki-inä witå ä ndä rä a rä a othe mehokete kristo arä a mamå menyete to thingu waku na kumanagia na rä u rä å thamaki tondå arä a tå menyete å thingu wakwa nä guo kristo rä u kä o kä rä a twä kagä ra nä kä rä na å menyo tondå tå tä ahocagia rä u arä ciä ko icio ä ndä tå raga må tå rire å rä a umanä te na wä tekio å rä a rå thamaki å ciarä two nä thingu å rä a wä thä-inä witå rä kwa rä aku rä rogocwo å horo å cio nä guo gå kenagia å horo å cio nä guo maciaro maitå marä a tå må gatå rä a warä kia kå gå ranä rio rä kwa rä aku rä rogocwo jehova nä twagå cokeria ngatho gä thiä na mbere gå tå gå rä ria kristo jesu nä getha tå thiä na mbere kå gä a na riri tå thiage na mbere tå cangarå gå kä te gaikä gongona gå kinyia atä rä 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 u tithuä tå tå raga no nä mwathani jesu å tå raga thä inä witå tå irå rä two nä riri wa å horo wake atä må thamaki ngai ona gä ko gä othe kä a mwä rä kä gä araå ka riri å cio må thamaki ngai ndå ngä hota gwä tirio nä ciä ko icio cia mwä rä noguo nä guo tå ananä tie jehova tondå nä å thå rithä tie maå ndå macio ma kä mwä rä wiri å cio gatå nyararithia jehova kuma thä inä wa ngoro citå na gå thingå å cio watå menyithia atä ti wakå hithagwo ngoro atä må ndungage atä na å thingå å cio thä inä wa ngoro yake ä ndä må ndå å horo maciaro make matironeka ä ndä å thingå å cio å rä a wagä a naguo no nginyaragia maciaro moneke na nja nä tå ndå wa å rä a garå ritwo na agatå raga må tå rä re wa mwathani witå jesu nä tå ndå å thingå å cio no wagwathä kagä rwo nä ithuä nä tuo twahete nä getha tå wathä kagire å thingå å rä a rä u wä thä inä witå tå rå magä rä ra na twä rutage naguo thä inä wa rä twa rä a jesu kristo nä twagå tä a na twakwä nyä ria må no ä ndä na mbere gå tuä kagä na gå tå rå mia thä inä wa mwathani witå jesu arä rä o thingu waku ngai å rä a watwoeire na rä må thamaki ona tå gä tigana rä å thamaki ngai tå gitä re tå menyerere jehova nä ngå ndå arä a tå ikarä tie thä inä wa rä two rä a mwathani jesu amu nä rä nyå mba inyanja ya inyanja ke må thiringo kå rä a må ndå må thingu atonya arä maga gå kinyä rä ka nä ngå arä a ku rä rogocwo arä a magwatanagä ra hamwe na ithuä me kå ndå gå tigarä te na thä itiganä te rekä gongona hamwe na ithuä twä gå kå rä må thamaki wa thayå reke tå ikare tå rå mä tio wega-inä waku ngä rä a må thamaki
Amen. Thank you, Muno. Shalom.